Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti ya ũmũthĩ nĩ ya ũteti na ũtongoria, na nĩ ũteti ũratũhutia makĩria ithuĩ andũ a kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya, tondũ nĩ mũiguĩte ũhoro wa mũtaratara wa watho ũgĩcoka ũgĩtuĩka watho ũrĩa twĩtaga Finance Act. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria Finance Act ĩno nĩ ndũ, nĩkĩ gĩatũmerehe ũrugarĩ mũingĩ ũũ, nginya kaingĩrĩrwo nginya nĩ kanitha kaingĩrĩrwo nĩ Mũkenya, nginya Mũkenya akanjia kũigua atĩrĩrĩ, by the way karĩ kĩ gĩkĩ twerirwo atweheire andũ aitũ a mbunge wĩra magĩthiĩ makĩhĩtũkia gĩgĩtuĩka watho. Nĩkĩ kĩratũma gĩtũhutie? Kweri ũguo kũrerwo atĩ ikorobia rĩakwa ndarĩhanda ngĩendia anga ndendi ikorobia ciringi 100 ciringi 5 no nginya nengere thirikari, na nĩ atĩa ningĩka ndĩta Mũkenya? Kũrĩha igoti nĩ ũru, kũrĩha igoti rĩa ikorobia nĩ ũru. Macio nĩ tũtũkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS gũthini wa studio nĩ 22 nĩ tonjerago wa gĩthĩnji na rĩrĩa tũcemania na mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kĩgumo. Kĩgumo nĩ ĩmwe ya icigo cia ũmbunge ithondekete kaunti ya Murang'a, etagwo Joseph Kamau wa Munyoro, na nĩ ũmwe wa arĩa marathugirwo nĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua makorwo makĩrora ũhoro wa watho ũcio wĩgiĩ kũhutia nginya kana ũrahutia indo iria tũgethaga kũrĩa mĩgũnda-inĩ itũ. Korwo na kĩũria kana makĩria wĩ mũikari wa mwena ũcio wa Kĩgumo nĩ ũkorwo ngĩamũkĩra kĩũria gĩaku. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni kwĩra atĩ mwana mheshimiwa Kamau. Gũtirĩ na ũru bwana Njoroge. Karibu sana. Asante sana. Kĩgumo kwerwo atĩa? Kĩgumo gũtirĩ bara. Kũu tũrĩ okuo wega. Yes. Na tũgacokia ngatho, tũrarĩ na igongona Sunday ĩno ĩrathirire. Twarĩ na kanitha nene mũno kũrĩa Mũthithi. Na deputy president nĩwe warĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Na nĩ twarĩicaga mbeca cia gwakĩra batha tondũ twaheirwo parish. Na njokeria ikaria Mũthithi na Kĩgumo yothe tondũ twarĩ aingĩ mũno. Itĩ twarĩ na 3,000 na nĩ ciathirire na andũ makĩrũgama, ũguo kũu kwarĩ na andũ ta 4,000. Na ngakena tondũ nĩ twanyitire mũtongoria witũ ũgeni nake agĩtũtigĩra indo. Aracoka aratũhe mbeca cia kwambĩrĩria secondary ndĩrenda gwaka hau Gĩkondi primary. Nĩ atũtigĩra Gĩkondi. Gwĩ Gĩkondi ya Murang'a na Gĩkondi ya Nyĩrĩ? In fact ndonye ya Mũthithi cukuru cia hau cietagwo Gĩkondi. Tondũ nĩ Mũthithi PCA na harĩa mbere nayo nĩyo ĩtagwo Mũthithi secondary na Mũthithi primary. Nĩ atigire atũhe ciringi 3,000,000 na ithuĩ nĩ tũgũkĩongerera mbeca citũ cia CDF nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa secondary cukuru-inĩ ũcio. Ira naguo tũrarĩ na public participation handũ hegwĩtwo Kangari. Kangari. Nĩ tũrenda gwaka primary school tondũ Kangari nĩyo taũni ĩrĩa nene mũno Kĩgumo na gũtirĩ thukuru. Ndamenyire hĩndĩ ndokĩte na hau Kĩnyona. Ndĩrĩ thukuru. Gũtirĩ public primary no private. So nĩ twarĩtie na governor na agĩtĩkĩra gũtũhe mũgũnda wa Kenya Polytechnic. Rĩu nĩ tũretĩte andũ a Kangari moke nao matũhe mawoni matwĩre kana no metĩkĩre twake hau tondũ mũgũnda ũcio nĩ wa mũingĩ. Na andũ arĩa othe mararĩ ho maroigire twake, ũguo ithuĩ nĩ gũthiĩ na mbere twambĩrĩrie maũndũ ma kũgaya mũgũnda nĩgetha twambĩrĩrie cukuru. Na ngakena mũno tondũ Kangari kũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũguo no kũgeithia andũ akwa Kĩgumo ndĩmere no tũikairie, nĩ njũĩ basarĩ nĩ monete tondũ nĩ tũmĩheanĩte. Rĩu reke tũke kĩrĩa kĩambĩte kũhiũhia ciande. Ũhoro ũcio wa watho ũrĩa mwahĩtũkirie kũrĩa mbunge. Wa mbere kwĩna ũhoro ũkoretwo ũgĩtambio kana ũkĩrwo atĩ mwahĩtũkirie watho mũtoĩ kana mũtataũkĩirwo wega ũhoro wĩgiĩ watho ũcio. No nyende gũkũhe kanya gaka ũtarĩrie watho ũcio nĩ mwaũĩ na maũndũ marĩa meyumĩrĩtie watho ũcio nĩ mwa-anticipate kana nĩ mwamerĩgagĩrĩra? Niĩ ngoragwo kamĩtĩ ya finance. Ũguo nĩ ona ndĩna advantage gũkĩra na tũkoragwo tũrĩ ambunge 15 peke yake. Ithuĩ watho ũcio wa Finance Act rĩu ũrĩa yarĩ bill nĩ ithuĩ twathire tũkĩmĩrora yothe yarehwo mbunge, tũgĩcoka tũgĩta kĩndũ gĩtagwo public participation kũrĩa andũ mokaga kũrehe mawoni kũringana na ũrĩa mamĩthoma. Na ngĩririkana nĩ twarĩ na public participation na andũ aingĩ mũno magĩũka. Na kĩrĩa gĩatũmire finance bill ĩno ĩkorwo na ũndũ mũingĩ mũno wa mũingĩ kuoerera nĩ tondũ yarĩ na ũhoro wa housing. Na ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa maingĩ twaragia marĩ ũhoro wa wĩgiĩ wa manyũmba housing. Na nĩ twamathikĩrĩirie. Twarĩkia gwĩka ũguo amendments iria tuonire nĩ necessary ta kũgũithia housing ya proposal 3% tũgĩkĩra 1.5%. Initially yarĩ ĩtuĩke nĩ kĩndũ ũngĩthiĩ ũcokerio ũgĩcoka ũkĩoneka wĩra ũcio ndũngĩrutĩka tondũ andũ twarora watho ũcio tũkiuga ĩkorwo levy na yũke 1.5%. Ũndũ ũrĩa ũrehete inegene nĩ ũndũ wĩgiĩ taxation ĩno ĩrarĩ kwĩrwo atĩ andũ a makorobia nĩ megwĩtio igoti. Na yarehirwo nĩ kĩndũ amendment ya clause 23A
na nĩ ngwenda Njoroge tondũ inyuĩ mwĩ media-inĩ mũrie andũ arĩa maroiga nĩ tũigĩte andũ acio marĩhe igoti makwĩre nĩ hahandĩkĩtwo tondũ clause 23A ya proposaga registration ya e-teams. E-teams nĩ mũtambo ũyũ mwerũ wa KRA marahũthĩra rĩu gũ trace maũndũ marĩa ma magoti. Wa register gĩtũmi kĩnene kĩarĩ nĩgetha arĩmi arĩa mangĩhota kwĩyenderia makorobia directly matekũgera kwĩ broker magatwara makorobia mao akorwo nĩ Kakuzi kana kũrĩa kũngĩ nĩgetha nao Kakuzi magĩcokia mathabu mao makahota kuonania magũrĩte makorobia kuma kũrĩ o. Ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ wa kũnyita arĩmi arĩa mathiaga na ti arĩmi acio nĩ brokers no ndĩmetire brokers arĩa mathiaga makagũra makorobia nja wa bũrũri makamaingĩria na makendia makiugaga o nĩ arĩmi no tondũ ti registered na makorobia ndũngĩkĩmenya maumĩte kũ matingĩmenyeka no hatirĩ handũ harĩ to register na to regulate tuge mũrĩmi akarĩhio 3%. Tareke gũkũra tuĩka atĩrĩrĩ kĩndũ gĩothe twagetha mũgũnda nĩ tũrĩha ciringi 5 harĩ 100 iria twagetha. Yarĩ proposal ya ĩtagwo presumptive tax. Na ngwĩciria ũndũ ũrĩa tũgwĩka tondũ reke ngũhe ũhoro wa finance bill. Finance bill yũkaga ta rĩu nĩ hingo tũrarĩrĩria gũthondeka ya 2024-2025 tondũ finance bill ĩkoragwo ya kuonania mũkũruta mbeca kũ. Yahĩtũkio nĩ mbunge ĩgatuĩka finance act. Rĩu nayo finance bill nĩyo budget mwahĩtũkia rĩu tondũ nĩ mwamenya tũkũngania ciringi birioni 3 rĩu tũthondeke budget. Rĩu mũgathondeka budget based on mbeca iria mũrona nĩ mũkuona. Ũguo hingo ciothe finance act yũkaga mbere ya budget. Na rĩu tũrambĩrĩria cycle ĩno na tũraugire make it so clear atĩ gũtirĩ mũndũ ta KRA na no mũmete haha mũmorie magathiĩ rĩngĩ ma misinterpret watho tũhĩtũkĩtie moige ũragĩrĩire gwĩka ũũ tondũ nĩ njũĩ onao mena target ciao no matingĩthiĩ moige ithuĩ twageragia gwĩkĩra arĩmi matuĩke andũ a kũrĩhia igoti mũgũnda. Hau tiho twarĩ. Na ona ngĩthikĩrĩria tareke njoke hanini getha mwananchi anyite ona ni tondu ndanyita mundu aranjindira ni akunyita ni giki ni kithomo kiritu giki ti githomo kihuthu wanjira atiriri mwendaga atiriri ango ni kambuni ni ndi kambuni yakwa nyendagia nguraga makorobia kuma kuri murimi ri ngicokia returns ciakwa gwĩ KRA ri ndimere ndagurie makorobia makwa kwĩ mundu wi haria Ngaburi ni gukura makorobia murimi ucio wa Ngaburi wa makorobia wendagia makorobia ri nake ri KRA irathire ramwira atiriri nĩ tũrendaga ciringi 5 harĩ makorobia marĩa wenderia gĩthĩnji. Rĩu hau niho twĩna mbara naho tondũ ũcio tiguo warĩ watho. Reke ngwĩre gĩthĩnji ũngĩũria andũ arĩa mathukumaga gũkũ mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mũndũ wothe ũthukumaga mũcara wa 24,000 mweri gũcoka na thĩ ndarĩhagio igoti. Mwaka ũkaga ciringi 288 288,000 right. Rĩu rĩ mũrĩmi agĩkonda kinyagia ciringi 288 rĩ mwaka endia makorobia make ũngĩthiĩ kũmũrĩhia igoti nĩkĩ. Secondly arĩmi aya othe rĩu kwatuĩkire ithuothe twĩ registered nĩ tũcokagia returns mweri wa June. Ũguo mũrĩmi we agĩrĩire kuga niĩ ndĩrendirie makorobia makwa nĩ ndagũrĩte fertilizer nĩ ndekire atĩ angĩthondeka 10,000 agĩcokia returns cia June oige niĩ ndarĩha 1,000 kana ndionire profit nĩ ngũcokia nil na kĩwatho nĩ etĩkĩrĩtio. Rĩu harĩa hena thĩna nĩ rĩrĩ mũrĩmi ũyũ rĩ angĩkorwo Kakuzi kana kambuni ĩrĩa nĩ ĩkũhota kuga atĩrĩ ndagũria makorobia maku tũhũthĩre Ngaburi tondũ gwaku kana harĩa Kandani kana Gakũyũ mũrĩmi wa Gakũyũ makorobia marĩa endirie angĩhetia igana ma 10,000 na kambuni ĩronania transaction ciao nake nona koguo nĩ KRA ĩramũkinyĩra andũ maretigira andũ marorĩra KRA ũrĩa ndĩrona nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire gũtheria watho ũcio nĩgetha KRA ĩmenye tũtiathondekaga watho ũyũ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũgĩra igoti he mũrĩmi twathondekaga watho ũyũ nĩgetha mũrĩmi ũrĩa ũngĩhota kwĩyenderia makorobia make direct gwĩ kambuni atige kũgera kwĩ broker tondũ rĩu mageraga kwĩ broker tondũ niĩ ndĩ broker nĩ ngũtuĩka registered na niĩ maũndũ makwa nĩ maroneka rĩu nayo kambuni ĩgatuĩka comfortable kũngũrĩra tondũ magĩcokia mathabu mũico wa mwaka nĩ makoigaga ithuĩ twagũrire makorobia he Njoroge nake Njoroge twamũgũrĩire mbeca ici nake Njoroge agathiĩ kũigania na niĩ ndagũrire kĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra mũrĩmi hau no kuonania angĩkorwo we nĩ ũrahota gwĩtwarĩra makorobia maku kũrĩa kwĩ kambuni twara nĩgetha ũgũrĩrwo bei ya iga igũrũ. Kĩũria mwĩta finance committee na mwĩta bunge no mũte gũthondeka watho
uria KRA ihuthagira wa gwitia mbia nä ithuä tå thondeke mawatho mothe Njoroge maumaga mbunge kinya marä a KRA ĩrahũthĩra ũmũthĩ ma gwĩtia mbia gũtirĩ watho bũrũri ũyũ ũtaumĩte mbunge ũguo tũrenda tũgĩthondeka tondũ rĩu tũraingĩra Finance Act no ririkane rĩu twaingĩra ĩno nĩwe gũthondekithia budget ya mwaka ũyũ tũgĩthiĩ twaugĩte tũkarora Finance Act ya 23-24 tũrore mawatho marĩa mothe makoretwo makĩruta wĩra marĩa mahotete gũteithia na marĩa matateithĩtie tũcenjie no cio nĩ ũndũ twetĩkanĩirie ta kamĩtĩ na tweta andũ tondũ no tũgeka public participation na nĩ ũkuona mweri wena andũ nĩ moke matũhe mawoni tondũ ta rĩu andũ arĩa matũheire mawoni mũno nĩ mawatho mamwe twacenjirie ta gũikũrũkia igoti rĩa ene manyũmba arĩa mararĩhaga 10% rĩu mararĩha 7.5% arĩa me landlords tondũ maugire mathiaga magakomba makaka manyũmba makambia kũrĩhio igoti rĩu twarora tũkĩona nĩ tũkũgũithia so andũ nĩ moke marehe mawoni nigetha mawoni marĩa magatũhe tũkamekĩra finance bill rĩu ĩgĩtuĩka act rĩu nĩ mũkwamendi ĩno ĩkuo rĩu already nĩ act ko nĩ watho kana nĩ ĩngĩ mũgũthondeka rĩu nĩ ĩngĩ tũgũthondeka tondũ twatigia ĩno ĩkuo ĩrathira twatigia mĩeri ĩrĩ ona nĩ yakĩruta wĩra tondũ mũtũrĩtwo igoti-inĩ Njoroge no ngũmakie na ngwĩre gũtirĩ finance bill ĩtarĩ yatwarwo igoti-inĩ gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩa yahĩtũka na ndĩtwarwo igoti-inĩ tondũ o mũndũ nĩ aiguaga katiba itũ nĩ ĩrehete andũ uhuru wa gũtwara maũndũ marĩa mataramakenia igoti-inĩ na ona ĩno kwĩ maũndũ marutĩte wĩra ta rĩu ũngĩrora ũhoro wa maguta nĩ tũkarora ka kuma igoti rĩongererwo from 8 to 16% thirikari nĩ yateithĩkire no tũrore ũhoro wĩgiĩ housing maũndũ mau mothe nĩgetha tũgĩthondeka Finance Act ĩno ĩngĩ tũgerie kũmenya harĩa tũngĩ correct tondũ hingo ciothe Finance Act ĩthondekagwo nĩgetha ĩgererie kũingĩhia mbeca iria cingĩoneka nayo budget yone mbeca cia kũruta wĩra haya rĩu ndĩrenda wambe tondũ o kĩndũ gĩothe gĩkĩrĩ impact watho wothe ũkĩhĩtũkio kana mũndũ wothe makĩhĩtũkio watho ũyũ ũkĩũrora we wĩta mũheshimiwa na wĩ mũkenya tondũ no ũkĩrĩhaga igoti nĩona to hinyĩrĩirie andũ kana nĩ ta hihi he ũndũ ũrabatara gwĩkwo watho ũyũ reke njuge kĩrĩa gĩatũmire twambe tũ discuss watho ũyũ mũno nĩ tondũ wa housing finance bill ĩno ĩtangĩarĩ na housing ndigwĩciria nĩ mũngĩamĩrehire ũrĩa yarehirwo gũkũ media-inĩ no andũ othe manegenaga nĩ ũndũ wa housing na rĩu tũkĩnegena nĩ ũndũ wa housing rĩ nĩho rĩu andũ mathire makĩambia kwĩyũria tondũ no ngĩrorire andũ aingĩ ona matiramenyaga gwĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill maramĩmenyire mwaka ũyũ ũrathirire na ĩkoragwo kuo hingo ciothe kwĩ mawatho tũrageria kuona kana nĩ mateithĩtie kana matiteithĩtie nĩgetha tũgerie kũ amend kwĩ watho twahĩtũkirie ta rĩu ũcio ndĩroiga wa housing nĩ tũkarora tuone ũrĩa ũteithĩtie kana ũrĩa ũtateithĩtie no niĩ Njoroge ngwĩre tũrathire tũreka public participation ya housing na niĩ ndathire eneo cia iria tũngĩta opposition kũndũ ta Homa Bay ndarĩ kuo Homa Bay ona waigua andũ makĩnegena nyũmba icio tũrakorire igĩakwo 60% nyũmba 6 harĩ 10 nĩ ngũre na kũrĩa guothe tũrathire kwa opposition rĩu tũtegũtara gũkũ gwitũ kũrĩa mwanyitagwo mbaru kũrĩa twanyitagwo mbaru gũtirĩ handũ andũ matarenda nyũmba what does that tell us atĩ wa mbere andũ mena bata wa nyũmba wa kerĩ kwĩna shortage ya manyũmba na wathikĩrĩria andũ makĩaria ũkaigua moiga atĩrĩrĩ ta rĩu Homa Bay ndaiguire mũthuri oiga atĩrĩrĩ niĩ nĩrendaga ngũre nyũmba nĩgetha rĩrĩa ngari taya ndauma Nairobi ndoka ndigaikara haha ngaikaraga gwakwa gĩcagi no nyũmba ĩno no ngomborithie nĩgetha ngoragwo na kĩndũ ngĩthũkũma so tũkĩaria ũhoro wa housing nĩ tũtige kũrora mũno igoti tũrore the benefit ya rũciũ tondũ nĩ ĩgateithia andũ aingĩ mũno rĩu he mũndũ ũroragia atĩrĩ ũhoro ũcio wa nyũmba no wega tondũ we finance committee-inĩ nĩ ararĩha mortgage ya nyũmba ĩrĩa araka kana ĩrĩa araikara gũcoka ningĩ wamũrĩhia another 1.5% ĩndũ amũhinyĩrĩria twatuire watho tondũ rĩu Njoroge no ũkiuge atĩrĩrĩ niĩ gwakwa rĩu nĩ kwagĩire rami ndigũcoka kũrĩha igoti rĩa gwaka bara no ũririkanage bara ĩyo ũragera rĩ he mũndũ warĩhĩte igoti rĩayo na nĩkĩo cira ũyũ watuĩkire igoti ĩgĩtuĩka levy nĩgetha mũndũ ndagecũkie ũkoragwo wĩ tax ta ĩrĩa ĩngĩ
we ũrarĩha igoti tondũ ndũragia thirikari warĩha mũcara, tarĩu mũcara waku ithe ndũrengagwo 30%. No anga ũrĩa waria thirikari ĩkagatia na mbeca ciaku. Tondũ thirikari mbeca ciaku ciakwa cia ũrĩa ũngĩ nĩcio yoyaga ĩgathiĩ ĩgaka thibitarĩ, ĩkagũra ndawa, ĩgaka bara, ĩgekĩra thitima. Ũguo na ici cia housing rĩ, no mbeca iroyo cia igoti cigaka manyũmba. Rĩu nacio ciaka manyũmba andũ arĩa maragũra subsidies rĩ nĩo marateithĩka. Tondũ rĩu we ũkĩrĩ na mortgage rĩngĩ ona ũngĩrwo ũgũre nyũmba ĩyo, tarĩu he nyũmba irakwo harĩa Makenji na nĩ tũgwĩka public participation Kĩgumo tondũ na ithuĩ tũrenda gwaka nyũmba na tũrenda gwĩka hau Kĩgumo twĩke public participation, aikari hau matwĩre kana twake nyũmba icio, nĩgetha andũ arĩa marĩũka kũu mũndũ ũngĩenda kũgũra nyũmba yake rĩ agũre nyũmba. Ũngĩthiĩ wĩrwo ũikare Makenji we no ũrege, no he mũndũ ũgũikara Makenji nyũmba icio irakwo akene mũno tondũ rĩngĩ arutaga wĩra hau Thĩka kana hau Keno. Rĩngĩ he mũndũ wĩ Kĩgumo ũrĩrutaga wĩra kũrĩa Marĩira University kana hau TVET araruta wĩra hau thibitarĩ. So o mũndũ kũringana na mabataro make nĩwe ũkũmenya kana nĩ ngũgũra kana ndikũgũra. Haya, rĩu rĩ we wĩkĩte economics, you are an economist. Nĩ tũkanjia kũigua effect ya mawatho ta mũrekĩra mũhuko-inĩ witũ atĩa tũrĩ a Kenya. Nĩ mũra anticipate tũkanjia kũigua ndĩgua president akiuga mena deputy wake ni economic transformation. Tukanjia mĩaka ĩrĩ rĩu ĩrorete gũthira. Tukanjia kũigua rĩ ũrugarĩ wa wĩra ũcio mũraruta. Economics nĩ kũrĩ kĩndũ gwĩtagwo short term na long term. Correct. Kwĩ decisions ũmĩkaga ũiguaga immediately. Tarĩu wongerera, tarĩu ũngĩgũithĩrio thogora wa maguta rũciũ rĩngĩ nĩ wagwa, ũcio ũiguaga immediately. Tondũ ũrekĩra maguta o mũthenya. No tarĩu nyũmba ĩno gwakwo ĩno nĩ a long term project na effect ciayo cikaiguo kahinda ka mĩaka kuma 3. Long term nĩ kuma mĩaka 3 kwambata. Nĩgetha tondũ rĩu rĩrĩa mũndũ akaingĩra nyũmba nĩguo agakwĩra rĩrĩa tũrarĩ gũcaina bill ĩno ĩrĩa tũrekire public participation ĩno housing, wonire State House, ndarĩ kuo na ndathikĩrĩirie andũ aingĩ mũno na nĩ waiguire andũ especially njamba ciumĩte Kĩbĩra cikiuga Kenya matige gwĩtwo vitongoji duni tondũ nĩ marona transformation. First nĩ monete mawĩra, nĩ marona gĩa kũrĩa na nĩ ma-applyĩte nyũmba, nĩ marona nĩ megũthama. Mũndũ agakwĩra atĩ niĩ njikaraga kanyũmba ka mabati tũgayanĩtie na cuka, ndĩna ciana ta 6. We rĩu ũkĩmũhe ũhoro wa nyũmba rĩ ti ta ũrĩa Njoroge aroiga niĩ ndĩ gwakwa nĩ ndĩrarĩha mortgage, ũcio nĩ mũndũ wĩna bata na nyũmba. So in the long term ũcio nĩ akona transformation. 2, nĩ twarĩtie ũhoro mũno wa dollar na nĩ ũranyikana tũrakoretwo na thĩna mũno na kĩrĩa kĩrarehete thĩna na dollar nĩ speculation ya Eurobond. Atĩ rĩrĩa tũrĩrĩha Eurobond dollar ikahatwo economy ciothe tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ dollars. Na nĩkĩo andũ marahũndĩte dollars tondũ nĩ mara expect kana nĩ eka atĩa nĩ ĩkambatĩra. No rĩrĩa twagire gwĩka ũguo president agĩthiĩ akĩnegotiate na akĩona mbeca ingĩ cia kũrĩha immediately dollar ĩgĩũka. So tũrakoretwo na gathĩna artificial for a very long time. No rĩu ũngĩgathiĩ ũkarorete gatiarĩ gathĩna real, it was an artificial problem. Na nĩkĩo economically kwĩ maũndũ maingĩ makoragwo atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ maroka nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrĩ na kwĩ maũndũ mangĩ makoragwo me speculation. Twĩkare kwa national na nĩ wekaga mũno kũgweta horo wa nginya dollar kũgwa nakĩ. Tureyũria atĩrĩrĩ, inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩkĩ kĩratũma mũhũrwo mũno inyuĩ ambunge ya Mount Kenya? Yani ũgakora atĩrĩrĩ andũ marangĩra, mũndũ arathiĩ nginya kwa video ya TikTok akaiga atĩ twathurire kwanja rĩ twathũire mũno na ndĩrĩ nyaraire mũno tũgege. That brand nĩ andũ matamu understandĩte, nĩ andũ tamenyete role yanyu kana nĩ andũ menda kũmũthũkĩria rĩtwa? Ngwĩciria twanaikara haha Njoroge na tukaria ũhoro wa kiugo kĩu. No nyambe njuge ona ithuĩ rĩmwe nĩ tugaga maũndũ mangĩtũhũrithia tondũ ta kuga no ũhĩtũkie watho ũtathomete, ũcio ti ũndũ mwega. Tondũ mbunge nĩ wagĩrĩire kũ make sure mawatho marĩa ũrahĩtũkia nĩ mawatho ũra understand. Correct. Tondũ ũngĩhĩtũkia watho, wahota kũhĩtũkia watho ũgĩthiĩ ũkwĩre we gĩtĩ gĩaku nĩ gĩathira kana tiguo? Ũguo nĩ wagĩrĩire gũthoma. Secondly, mbunge nĩ ĩrĩ resources nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ Kenya research, nĩ kũrĩ mbunge nĩ kũrĩ andũ arĩa ogĩ mũno kuma economists gũthiĩ lawyers. Ta rĩu kamĩtĩ itũ tũkoragwo na mawakiri mogĩ mũno, researchers ogĩ mũno mangĩkũhe data ini. Njuke hau he kiugo kagege na nĩ ndirikanaga rĩrĩa twĩrĩgĩte ha mwaka mũthiru ndakũrire kiugo kĩu. Mũndũ ũrĩa wathire gĩthurano akĩhĩtũka na ũrĩa wathire akĩgwa rĩ, kagege nĩ karĩkũ? Nĩguo ndarirwo. Tondũ rĩrĩ
twabrandirwo ũguo tondũ ithuĩ nĩ twaregire gũthiĩ kũrĩa tweragwo tũthiĩ, ithuĩ tũgĩthondeka njĩra tũkiuga tũgũthiĩ na William Ruto. Na ndakwĩra kuma twaingĩra itĩ-inĩ, andũ acio nĩ maraikarire mũno matarĩ metĩkia atĩ President Ruto nĩwe wacindire gĩtĩ, matarĩ metĩkia atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩwe deputy president. Na kaũndũ kau nĩko gathiĩte, no rĩu nĩ ndĩrona gagĩthiĩ kahorerete, tondũ rĩu ona kiugo kĩu rĩ, andũ nĩ matigĩte kũhũthĩra. Ũndũ ũrĩa twagĩrĩire kuga tondũ deputy president aroigĩrĩire, nĩ twagĩrĩire kũnyitana nĩgetha tũthiĩ njĩra ĩmwe twĩteithie, tondũ ithuĩ whether twĩ UDA kana twĩkũ, andũ arĩa tũrutagĩra wĩra no amwe. Na Wanjikũ ndendaga kũmenya we nĩ ateithĩke. Tarĩu kĩũria kĩrĩa Akenya mareyũria rĩ, na nĩ ndĩreyũria rĩ, thirikari, ithuĩ tũrĩ thirikari rĩ, kana twĩ bunge rĩ, nĩ twambaga kũmenya priorities cia wananchi mũno. Yes, ithuĩ no ngĩrora mawatho marĩa tũtwaraga bunge rĩ, priority ĩkoragwo ya andũ aitũ, tondũ we watũmwo bunge ta rĩu niĩ nĩ andũ a kĩgumu. Kĩndũ kĩa mbere niĩ kĩndaragĩte tondũ nĩ kĩndũ gĩtagwo macani, kĩndũ gĩtagwo kahũa, ũrĩmi, nĩgetha maũndũ maya mothe makĩarĩrĩrio na maũndũ ma iria na marĩa mangĩ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ a mbere. Tarĩu no ngĩrora caucus cia ũrĩmi, Mount Kenya nĩ ithuĩ tũkoragwo kũu, wathiĩ kahũa nĩ ithuĩ kũu, chairman nĩ DMM ũyũ wa Nyĩrĩ. Tondũ tũkĩrũĩrĩra andũ a kahũa, tũrarũĩrĩra andũ a kahũa a Mũrang'a, a Kiambu na kũrĩa Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ guothe gwĩ kahũa. No tondũ nĩ ithuĩ twĩnako kaingĩ, nĩ ithuĩ tũkoragwo mbere. Wathiĩ macani, tũkĩaria cia macani itingĩario niĩ itoĩ, tondũ nĩguo ndĩrenda kũmenya andũ akwa maratwarithia atĩa. Rĩrĩa tũrĩkia cia national, tondũ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno cia kuma gwakũ Kĩgumo ciĩgiĩ ũhoro wa mabarabara. Kĩũria kĩngĩ, Finance Act ĩno mũgĩthondeka watho nĩ mwahutagia ũhoro wa SHIF. Nayo atĩa andũ matirĩ maramĩtaũkwo, na nĩ gũthama na mũkĩformulate watho ũcio rĩ, nĩ kũdiregister tũkũdiregister arĩa twĩ NHIF kana tũkwanjia kana nĩcio tũgũtransfer kana nĩ gũtransition kuma NHIF tũthiĩ SHIF. Essentially are transition, but ndiekĩrirwo in writing, tondũ twari to transition from NHIF to SHIF. The transition mwĩrore nĩ kuga atĩrĩ nĩ kandi ĩyo yaku ĩtuo SHIF. Yes. No kĩrĩa twekire twacokire kũ realize ndiandĩkirwo nĩ watho. Watho kaingĩ wendaga gũkorwo wĩ hũthĩre kiugo gĩa Gĩthũngũ explicit, atĩ nĩ ũrauga titweiguanĩire, ti wa interpretation kana tweranire. So it was not explicit, but essentially wĩra wa SHIF warĩ wa gũteithĩrĩria andũ arĩa matarĩ bima, andũ aingĩ arĩa matahotaga kũrĩha bill cia thibitarĩ mahote gũkorwo na cover. Na ta rĩu nĩ nyamũ ĩmwe ĩrĩoneka in the long term atĩ nĩ ĩteithĩtie, tondũ andũ arĩa aingĩ matarahotaga gũkorwo mena cover nĩ mekuona cover, na arĩa matarĩ na ũhoti makarĩhio tũbeca tũnini. Arĩa mena ũhoti mũnene, Njoroge hatirĩ bata na hatirĩ gĩtũmi kana hatirĩ justice atĩ we ũrarĩhio mbeca imwe na mwarimũ ũrĩa ũrarĩhwo 20,000 cia NHIF. Hau niĩ ngoragwo njũĩ, tondũ ta rĩu nani niĩ ndĩ mũjumbe atĩ tũrarĩha mbeca imwe na mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra harĩa Marĩira farm cia NHIF. Hau hatirĩ kĩhoto. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti nĩ arĩhe mbeca nyingĩ, nake ũrĩa ũtarĩ arĩhe tũnini. No services tukorwo tũkĩona ithuothe cia thibitarĩ. One of the challenges iria rarĩ kwa NHIF nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ thibitarĩ ũrakora NHIF atĩ anga nĩ depletire, nĩ thirire, na mũrimũ tiwe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na control ya mũrimũ. Yes. SHIF, what special about it? Actually SHIF yarĩ kabe kinya mĩrimũ ta cancer, tondũ nĩ ĩtarĩ mĩrimũ, harambĩ iria nyingĩ tũthiaga, na ithuĩ tũthiaga harambĩ njuma, cikoragwo ci cia mĩrimũ. Na mũrimũ ũrĩa ũgũmĩire andũ mũno nĩ mũrimũ wa cancer. Na mũrimũ wa cancer ndigwĩciria kwĩ mũrimũ ũninagĩra andũ indo ciao ta mũrimũ ũcio, tondũ mũndũ arwara atuĩka nĩ chemotherapy athiĩ nĩ thibitarĩ, kahinda kanini wonaga bill ikinyire mamirioni. Ũguo andũ magĩkorwo makĩona cover ĩyo rĩ, nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ aitũ na tũmathaĩrĩre rĩ, ndikuona ũru wa gũkorwo na cover ya SHIF, tondũ twaga ũguo tũgũtũrwo haha tũrĩ. Andũ mararwara makaremwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, andũ magathiĩ makendia mĩgũnda, makendia ng'ombe, kinya kanyamũ karĩa mũrahũthĩra gũthomithia ciana mũkĩgeria kũrĩha bill.
na ti wega. Haya kejoke haria ha nyumba he mundu oria kiuria na ici ni ciuria nyumba kira kiratuma wone uhoro wa nyumba ni mwega few present na reciria rega na mwena thirikari mwena reciria rega no ndu maratigwo na ciuria nyingi muno ira tutaga beta test kana after test kiundu kirariga woe nyumba woe mugunda waku wa muingi ucoke woe mbeca cia muingi tondu ni gutwarego ciatuika igoti ucoke wake nyumba wendie o ndu mwe na mundu uria woire mbeca kana thio ya loan bengi agura mugunda kugura aka nyumba competitively na commercially na utakwendia ndona handu ataratwarana ni Njoroge ndona andu magithiururukia nyamu ireragwo ni bei ya nyumba ndirona we need ni misinformation ni thiaga mbere tondu twari na kindu gietagwo social housing nyumba iroima less than $1 million ndigwiciria kwi mundu ungigwakira nyumba ina bedroom imwe na riko akwenderia milioni imwe uguo na inyuĩ nĩ mwagĩrĩire kũroraga mbeca ici irerwo irendio tondu twakarĩte nyũmba icio kuma milioni 1 milioni 2 milioni 3 tũbeca tũnini mũno. Secondly tukiuga tondu tene ũreragwo no ũheane deposit ya 10% tukauga mũndũ ũrahota ndũngĩhota kũheana deposit watho ũrĩa tũrahĩtũkirie mbunge akorĩrĩhaga 3,000 we ũkambia kũrĩha 3,000 kinya rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha nyũmba ĩyo hatarĩ deposit. Yes. Riu ri no muraka nyumba ngithia kwire Njoroge ya nyumba eno wambiririe kuriha 3,000 kinya rio karikia kuriha gutire uguo nitwagirire riri nakio kindu gitagwo information ri na he mundu augira ni Joy augire by the time uhoro wa morekera iratu maheni mathiururukite thi maitha matatu na nikio rona kinya maundu maria marathiururukia ati kwina nyumba irendia ati milioni 20 kwina igaga irendio milioni 20 milioni 18 icio ti cia thirikari aca he mundu anjira atiriri o ni chifu PG kuma kurita wa magana I love the composure and the confidence and intelligence iria mweshimishimwa na studio ra display. Thank you. Niturageria kurora kiu mwiragwo tukaga ona ni ndita mwandiki wa mohoro kiu murumagirwo mukiragwo mutio iri ndiagicaria ngakiaga in what you saying no rera explain shirinde turoria ndetombe tuikirie tugicokereria mweshimiwa ni gwaku kuria kurita kigumo. Very good. Asante thini wa studio na mweshimiwa Joseph Kamau Munyoro ni mbunge wa kuria kigumo na no akorwo kamiti-ini ya finance kuria bunge-ini ya bururi tukiaria maundu megie uhoro wa uteti no kuria wa kuria maturani riwe mwikari wa kigumo yakanikanya ga kundumira kiuria namba ya SMS ni 22488.